niguo gwatinda gicagi-inĩ kĩa Likie mĩhang'o yothe ya ũkui na wonjoria ĩrũgamĩte thutha wa ayuthi kumũrũrũka. Maugĩte nĩ kĩeha kuona Julie na James Gachara ũrĩa ũrerĩkana kũhũrwo rithathi mũthĩ wa Sabasaba matete mĩoyo yao magĩtetia ũtongoria mũru. We are here to mourn with these families. Nĩ matete ciana ciao, mwana ũmwe nĩ wa cukuru, ũrĩa ũngĩ nĩ mũirĩtu ũcio ũrakwĩrĩire cell. It's much more painful na nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ tũrarigwo thirikari iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũgitĩra gũkũ nĩo maratũraga. Hiyo ni maandamano ya watoto wetu wa Likie na ule kijana wa form 3. Hata mtoto wa form 3 bado amekufa. Form 3. Shushuwe wa Julie augĩte thengia ya ruo rũrĩa maragerera meta family gũtirĩ andũ a thirikari mokĩte gũcakaya nao. The only person who came in the police station is bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? Julie Njoki arerĩkana gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Cottage thutha wake kũguthũkio aumĩte thibitarĩ-inĩ ya thirikari ya Nanyuki kũrĩa atwarĩtwo nĩ maobithaa a njera arĩa mamũrigĩrĩirie rũmande-inĩ thutha wa we kuma igoti-inĩ na kũheo bodi ya ciringi 50,000 ĩrĩa family yake itahotire kuona. Nake James Gachara mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa secondary wa Bigwa arerĩkana kũhũrwo rithathi mũthĩ wa Sabasaba. Nataka niambiwe Julie aliuliwa na nani? And what did she do? Ameua. Na kalia ukinichifu hapa anamulia mtoto. Even what is he doing as a chief? He should quit from that stupid chief. Yeah, for that 1,000. Atoke. Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani. Na DCI hakuna kwenda kutafuta ati huko ama huko ama huko. Ule polisi alikuwa alikuwa atusumbua alienda. Kwa hivyo mwenye yako saa hizi DCI mshirikiane mujue ni nani amefanya hii maneno. Uthuthuria wa mwĩrĩ ũtanyĩtwo gũgatabanio mũthenya wa rũciũ rĩrĩ family ici irakinyĩra kĩhoto na ruo rũhonge rwa borithi rugĩte rũtiamũkĩrĩte thitango ĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.